Mugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Mwi haria muri thiini wa kigoco gwiciria tumite half kesha. Re Kigooco Kimurutio. Thiini wa Kigooco Kimurutio. Ni ndamugeithia muno haria muri. Yes. Njitagwo Reverend Peter Kamau. Nyumite kanitha-ini witagwo Victorious Lord Seekers Ministries. Yes. Ndi overseer wao. Okay. Na ni Ngai. Ni Ngai utumukinyitia. Ngai mundu wa ithe witu. Amen. Mundu no enda kumenya kanitha ucio wi hahi okugithia na mbere. Kanitha citu ndungataga kanitha city center. Tu nyumba itagwo Abbey Hotel. Okay. No office yakwa handu turaka kanitha kuria Mwihoko. Nikuo turi na Mother Church kanitha iria ingiuga njarani. Mwihoko. Mwihoko. Ikuria Githurai 45. Watu nyoguo githie Kiriri niho turi. Githurai 45. Kuu nikuo office yakwa kuu nikuo kanitha uri na nituonete Ngai. Ndimwega na ndimuhonoku. Amen. Ni ndo tugaire kiugo kia Ngai. Tugieterire muno twina mwiroreri na nijetigetie Ngai ni akunengerete rwiga. Tugaire riu. Ngai arogoco. Amen. Ni gwenda twabe tuthome thiini ndakuona na kirikaniro kii. Twina kirikaniro haha. Ni ndona. Yes, nigukorwo ngikirora haha uguo ndina kingi thimu-ini. Okay. Gwenda tuthome thiini wa Ezekiel thiini wa Isaia. Rekei tuthi Isaia 37. Isaia 37. Isaia 37 na ngikorwo kirikaniro kiu kihakuhi nawe. Isaia 37 ni na ni muraini wa tungethoma wa mbere wa keri na wa gatatu no tondu wa matha. No tuthome tu muraini wa keri na wa gatatu kabisa. Isaia 37 ya muraini wa keri na wa gatatu. Okay, reu gatiriri. Yes. Ni haha Eliakimu. Agituma Eliakimu murori wa maundu ma nyumba ya uthamaki. Okay. Na Shebina uria mwandiki marua na thinjiri Ngai aria atongoria. Othe mehumbite nguo cia makonia. Akimera ati mathie kuri munabii Isaia muru wa Amozu. Niguo. Makamwire atiri. Noguo. Niguo Hezekia ekuga. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa menyamaro na ngomano na giconoko o ta ihinda ria ciana ria guciarwo ria kinya. Naguo hinya wa guciara ukaga. Amen. Hau ni tugukinya kiugo. Yes. Muthenya wa umuthi turaria uhoro wa kugia na hinya wa guciara. Uyu ni Hezekia ni ahuritwo ni muthamaki na muthamaki wa Israeli thu ciao ni cirugamite maratumanite ira makoiga riu no tunyitanire na inyui no mukire mucarende kuri ithui muke mwiheane mwakorwo ti uguo ithui ni kumunina tukumunina okorwo ti uguo ni kumuingata tukumuingata. Riu Hezekia haria ni andika agita Isaia agita Hunja agita ari angi akimera ni ngwenda muthie kwi mundu ogwitwo Isaia mririkana ni muru wa Amozu na ni muthinjiri Ngai. Matumana moiga atia thio mwire atiri ihinda ri ni riuru muno ni hindi ria rumena rwa ngomano na rwa kunyarirwo. Nginya ria giconoko rikuo ari na rithe witu agicoka akiongerera kaundu kangi na gaka niko ndenda tunyitanire na inyui ati mwire atiriri ihinda riri rihana ria mwana mutumia ni ohete nda. Mutumia ni akuite nda ya mieri kenda no ndari na hinya wa guciara. Wewe hau muthikiriria hwaini wa umuthi no kowe na mieri kenda na mieri kenda ri ukoretwo nayo kuma Januari nginya umuthi ugeretie gwaka nyumba ukageria we mwenye kurugama gweterera Ngai ukageria guikara kiiko-ini na nikiremete uhana mutumia ohete nda no ndari na hinya wa guciara. Dikana hau no mui wega tareke ndi mutarire na atumia mutikajurie kiurio muthi mutumia kairetu no kohenda na koha gature na nguo na kabuti kahumbirite nderia nigetha ndikonekane na muikarite matuko mathiete karikie mieri kenda na karikia mieri kenda gaikaraga ringi ni tuge kandikitwo wira kwa mundu gwakwa kana gwaku na nikagie mwana na gaciare ona gutire mundu gatiga kinya kiriniki na mundu no eke ohiki aturi agietwo nida darari akida ria ganyama ndari agitunguru ndanyuaga ngacai wiki na maundu ma mothe nderia mugie nginya ndagitari akinye kuga riu ni tukotaminate mwana kana ni tukuruta mwana tondu ndeno ria kugia. Hezekia no ratumana akoiga muthinjiri Ngai athie erwo atiriri ihinda ri ni riuru muno nie ni ndahikire
no ndire hinya wa guciara muthuri ni athire nie ne ndahikire no ndire hinya ndie ndagia mwana ati thio mwire ihinda rene rioru muno tondu tutire rihana riri mutumia ohete nda no ndari na hinya wa guciara ndikani moyo athikiriria ungikorwo wi maternity na labor ward ni indo igire tofauti maternity mundu othe ni athiaga na ageterera ruo no labor ward guthiaga tu hinya wa gutindika we muthuri urutite wira miaka 30 wageririe gwaka kanyumba nari kanini ume cia gukombora ni waremirwo hinya wa guciara we muiretu we muthaka nima ni uragio ni andu no nduri wagia hinya wa kugia gwaku niguo ciana ciaku ni ciathomire no citire ciagia na hinya wa gukerugamia kana cione mawira umothe nari korwo Ngai atuma ona biũ ũrĩa mwana ruterwo mũkerwo matuko nĩ moru mũno mutingiohanda mutingigia mwana ni matuko ma kenyararo mabara magomano nari korwo Ngai amagarura muthenya wa umuthi nari korwo thiini wa studio no ya Kameme twetekera kunyitana na Ngai na twetekera kunyitana na kiugo giake tuge thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndagia ni ngogia na hinya wa guciara hallelujah ni amana kwira nduri na hinya wa guciara ni amana kwira nduri na hinya wa gutindika mwana ucio we niguo ni wathomire mutumia ciana ciaku nĩ ithano gutire tucucu urarerera hau haria warutĩtio no tutwaraga thukuru ciana ciaku ciana ciaku nĩ ciahikanirie no maitũ citikuonaga wĩ mũndũ ndũrĩ hinya wa gũtĩo ndũrĩ hinya wa gũciara Hezekia akĩmwera thiĩ kũrĩ Isaia mũmwĩre matukũ marĩa tũrĩ namo nĩ matukũ moru mũno mahana ma mũtumia ohete nda nĩ nda cigana mwana oha no mũkaga hinya wa gũciara muthuri uthukumite miaka 100 mutumia no ahikirio wina miaka 10 wina miaka 20 muthuri negue hau no ni akunyararire ndukoragwo na hinya wa kwendwo ndukoragwo na hinya wa guciara thiini wa ritwa ria Jesu ndugamite thiini wa studio no ya Kameme ngimwira hwaine wa umuthi toria Jehova Ngai aturaga muoyo umuthi ni turamukira hinya wa guciara thiini wa ritwa ria Jesu Ngai meni haguri hwaine wa umuthi ni turagia na hinya wa guciara no ko turite nyumba ya gukomborwo na no ko turite wethaga mbeca no riria riothe wakinya gucokaniriria nigetha ugie na yaku nduhotaga kumagira kiundu hinya wa guciara ni Ngai uheanaga hinya wa guciara ni Ngai uheanaga hinya wa guciara muiritu uyu nigetha ugie na gwaku ni Ngai uheanaga hinya wa guciara haleluya hinya wa guciara ni Ngai uheanaga hinya wa guciara mwana kioyo niguo no ko wina digiri niguo no ko ni uthomete niguo no ko mutumia uyu ciana ciaku ciathire ruraya no citire cioka ne cioimirwo maratathi Jehova hwaine wa umuthi hinya wa guciara gatirere ringi kairetu no kohenda keka miaka 15 kana 20 na kanjie gatari gathie kliniki ya mundu gatari gakinya thibitari gakandikirwo kandi gakerwo mwana we no uture mathibitari uthiaga ukerwo mwana arorete ruguru ukerwo ni ekwenda kurora ithero ukerwo aca ni ekwenda guikara thi umuthi ni ekurugamite noko tondu kena hinya na geuo gakagia hinya wa guciara Ngai tuhe hinya wa guciara mwathani tuhe hinya wa guciara Ngai tuhe hinya wa guciara aria mana turathira makoiga mucii waku micii yanyu ugeragia biashara eno uhingite ta 10 mwaka uyu umigaga na mweri woete capital yari ya milioni ya 5,000 capital yari ya 100,000 utwaraga ngari na gutire ciothe ciato citunganite cikoragwo thini wa police station ni kuo ciarugamire na ciothe ni guthukangia ringi ni kuringana ringi ni mitino ni Ngai uheaga mundu hinya wa guciara ndirahoya hwaine wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu ihinda ritu ria guciara mieri 9 ni rathirire twi mweri wa 10 na twi mweri 11 mwathani tuhe hinya wa guciara gwi ciana ireka standard 8 gwaku gutithomagwo gutiri ukinyaga standard 8 gutiri ukiraga form 1 gutiri ukiraga form 4 gutiri ukiraga university Jehova tuhe hinya wa guciara thiini wa ritwa ria Jesu mwathani Ngai arogoco hwaini wa umuthi hinya wa guciara ni Ngai uheanaga hari na rithe witu ndiramuhunjiria ngitikia Ngai ungimuhe hinya wa guciara ati gutiri kwanyu mundu kinyagia miaka 50 kana 70
Ngai tuhe hinya wa guciara. Gutire kundu kugiagwo mundu hikaga. Othe mugiagira ndau, mugiagira ciana hau. Jehova tuhe hinya wa guciara thiini wa ritwa ria Jesu. Ni Ngai uheanaga ari na rithe witu hinya wa guciara. Muhunjia no ko wanjirie kanitha ndukiragia andu 30. Ndukiragia andu 40. Wathie gukinya haria wathie gukinya kanitha ugacoka thi. Na rĩ korwo Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ wahe mũhunjia ũyũ hinya wa gũciara. Ngai tuhe hinya wa gũciara. Mwathani tuhe hinya wa gũciara. Ngai tuhe hinya wa gũciara. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ Ngai ũheanaga hinya wa gũciara arĩ na rithe witũ. Atumia nĩ mũrutĩte wĩra mũnene ma. Aciari nĩ mũrutĩte wĩra mũnene ma. Athuri marutĩte wĩra mũnene ma. No hinya wa gũciara nĩ Ngai ũheanaga. Na rĩ korwo Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ watũhe hinya wa gũciara. Hinya wa gũciara. No ko gwaku gũtũrĩte ngũmano, rũmena na kĩnyũrũri nĩcio citũrĩte gwaku mũciĩ. Ũmũthĩ Ngai no agarũre rwĩmbo rũrĩa rũrarĩrwo gwaku. Rwĩmbo rũrĩa rũinagwo gwaku, rwĩmbo rwa mathĩna, rwĩmbo rwa mathirĩ. No ko inyuĩ mũna biacara, mataũni maya, mataũni marĩa mangĩ mothe mũtũthikĩrĩirie. No ko biacara we ndũrũgamagia. Ũmũthĩ ũtũrarĩria moko mau maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Moko maku no mũhaka manyita kĩndũ magatuĩka gĩa gũtherema. Rekei ndĩmwĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no tũrathime moko maitũ. Onokorwo nĩ twarumirwo, onokorwo watigĩirwo kĩrumi nĩ ndera yanyu, onokorwo thakame yanyu. Reke njarie kiugo ndagĩka igĩrĩ. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo roho wa ndĩra kana thakame. Reke njarie tu na thakame nĩgetha mũnyite raini. Thakame ciothe nĩ ciaragia. Kĩrĩkanĩro kiuga thĩinĩ wa kĩanjĩrĩria 4 na mũhari wa 11 na 12. Kaini rĩrĩa oragire Abel oraga mũrũ wa nyina, Jehova nake akĩmũria mũrũ wa nyũkweha ũmũtwarire kũ eko, nake akĩmwĩra karĩ niĩ mũmũrori. No makĩrĩkia rũgano rũu ruothe kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ thakame yake nĩ ĩrandĩrĩra ĩkiuga ndĩhĩriai. Koguo thakame ciothe nĩ ciaragia. Na angĩkorwo thakame nĩ yaragia ya kwanyu, Biblia yugaga atĩa? Nayo thakame ya Jesu nĩ yaragia maũndũ mega gũkĩra thakame ya Abel. Thakame ya Jesu ũmũthĩ kaĩ tũtangĩtĩkia thakame ya Mwathani Jesu. Onokorwo gwitũ ĩraragia mathĩna, onokorwo kwanyu ĩroiga mũticiaraga, onokorwo kwanyu ĩroiga biacara ndĩrũgamaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Jehova Ngai tũrĩ na hinya wa gũciara. Mũrũ wa ithe witũ nĩ tũkũgĩa na hinya wa gũciara. Hinya wa gũciara. Mũndũ andĩkwo handũ atĩ athiaga akanyua njohi ndangĩruta wĩra handũ. Ukona mũndũ nĩ mũirĩtu nĩ ahika, family na ndĩhikaga, na tũrĩa tũngĩ tũrahika na mĩaka 20 na gakarũmia gagathiĩ gakoyana na mũndũ na karatwarwo secondary, gagatũngana na mũndũ wa nduthi ũguo gakerwo sasa, gakageithio merĩ matatũ gakerwo ya bagi na kila kitu na gagathama. No wewe ahikire ũhikĩtio nĩ mũndũ na mwahikanirie ũhiki, gĩcuhĩ gĩekĩrĩirwo kanitha, no gwaku ndũturiaga ũtũraga barabara. Jehova tũhe hinya wa gũciara. Ngai tũhe hinya wa gũciara. Mwathani he hinya wa gũciara. Ngai he mũthuri ũyũ hinya wa gũciara. Ũgakora njamba ĩthũkũmĩte Nairobi, ona ndĩinũkaga nĩ overtime na kĩnaki, ĩna mĩaka 30 nake we mwenyewe na mĩaka 60 akwĩra arutirie wĩra 1980. Athũkũmĩte mĩaka 40 na kĩrĩa gĩkuonia nyũmba na kĩrĩa nama no ithanwa na tiga ithanwa kiubu kĩrĩa akĩirwo nĩ nyina na nĩkĩo kĩarĩ gĩa cũĩ akwa nĩkĩanire. Jehova Ngai tũma tũciare. Ũgakora mũndũ rũcinĩ arokĩra matĩrĩ ciarĩ aheirwo nĩ nyina cũĩ akua nĩatũraga nayo. Gwathimũra arathimũra tambũri ya kĩenyeji na nyũmba nĩ ndirisha, tondũ kanyũmba gatirĩ ndirisha gatirĩ kĩ, ciana ciothe ci nyũmba ĩmwe. Ngai tũhe hinya wa gũciara. Ngai tũhe hinya wa gũciara. Na Ngai tũhe hinya wa gũciara. Nĩ mũrũ wa ithe witũ. No ũkore PK atĩ mũndũ nyũmba ũmũthĩ mũndũ nĩ hĩndĩ arakinya na aratwĩrorera thaa ici, no irio nĩ hehu, no ndici ci matiro-inĩ, tondũ kuoya tu ndici ciĩkĩrwo irio etererio cihiũ. No mũhaka rĩu nĩ njiko ĩgũka gwakio thaa ici na irio rĩu ĩrarugĩrwo thinacara. Jehova tũhe hinya wa gũciara. Ngai nĩgũbatara gũtũteithia. Ciana ciaku ciko nĩguo anake aku meko no ko moheirwo njohi-inĩ. Ngai mahe ndũyũ na andũ ona hakiri nĩ tũkwenda Ngai atũhingũre. Nĩguo ũrakora andũ mateciragia, andũ mokĩra rũcinĩ ũguo marorete mba, ona rũgiri kwao matingĩcaya. Nĩ Ngai ũheanaga hinya wa gũciara.
Ngai twa hinya wa no cio niguo hinya uria turahoya utuku wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai twa agetwo Pastor Peter Kamau. Kiugo kiu nĩ gĩa bata mũno. Kwĩna andũ mena cioneki, andũ manabanga gwĩka ũndũ mũnene, kwĩna andũ mena greatness kana ũnene thĩinĩ wao, na ciothe ciratoroka bũrũri, kwĩna andũ mena ithomo, kwĩna andũ mena ũũgĩ mũingĩ mũno, na ciothe bahasha certificate ithikĩtwo mathandũkũ-inĩ nama nama. No ũtukũ wa ũmũthĩ tũrenda kũregana na roho ũcio wa kũgirĩrĩria andũ maciare cioneki ciao na irathimo ciao. Ndenda tu na ndagĩka ĩmwe tu nĩ tondũ wa mahinda ũhoere mwĩroreri na ithuĩ nigetha kiu kigirĩrĩirie tukorwo tugiciara. Ngai ũkĩrũ na heane hinya nigetha tuciara irathimo ciao. Hallelujah. Reke mũthikĩrĩria twĩtĩkanie. Mwĩroreri reke twĩtĩkanie. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareth. Hallelujah. Mũthamaki Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene nĩwe ũheanaga hinya wa gũciara. Kĩroto na kĩoneki Ngai ithe witũ. Cioneki cirĩ na thuria na atumia nĩwe ũheanaga hinya wa gũciara. Na rĩu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twetia hinya wa gũciara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani cũthĩrĩria na kĩa na irĩtu aya. Cũthĩrĩria mũtumia ũyũ Ngai ũrahoera ciana ciake, angĩ mohetwo njohi-inĩ, angĩ mohetwo mawaganu-inĩ, angĩ mohetwo nginya njera. Ndahoya hinya wa gũciara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani Ngai aya me biacara-inĩ, aya me mawĩra-inĩ, aya Ngai ithe witũ Mwathani marĩ na iroto na cioneki marenda gũkinyanĩria, nĩwe ũheanaga hinya wa gũciara. Rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa kĩrĩkanĩro kiuga maũndũ mothe nĩ mahotekaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya mwamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa mũrarathĩirwo mũthenya wa ngũmano, wa ruo na wa kũmenwo ona wa kũnyũrũrio, nĩ ndakanja mĩario yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na ũndũ wa thakame ya Mwathani Jesu. Ndaiga roho wa gũciara, hinya wa gũciara, cioneki na iroto, mathomo nginya arĩa mareka 8 standard 8 na form 4 othe nĩ mamũkĩre hinya wa gũciara kũhĩtũka na gũtherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwana wothe ũkũremagwo gwĩka ũndũ, mwana wothe ũraremagwo baba gũhĩtũka, rĩu nĩ agĩe na hinya wa gũciara. Atumia arĩa othe mohete nda ndamahoera hinya wa gũciara. Airĩtu arĩa matarĩ ahiku hinya wa gũciara. Ahunjia me haha hinya wa gũciara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona mũrũ wa ithe witũ PK na mũrũ wa ithe witũ Kezia na aya angĩ othe ona DJ witũ ona wa kamera mĩena ĩrĩa ĩngĩ yothe, ndaria hinya wa gũciara. Kameme hinya wa gũciara. Kameme hinya wa gũciara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ona staff othe hinya wa gũciara maũndũ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahana twĩtĩkie. Amen and amen. Na ithuĩ tũkamũkĩra hinya ũcio. We receive it. Amen. On behalf ya mwĩroreri twamũkĩra rĩu kuma thaa ici yothe kĩrahinyĩrĩkĩire nĩ gũciara. Ũguo ũcio mwanje kunyona maũndũ-inĩ mangĩ manene ũmenyekana nĩ kohoko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩkanĩro kiuga thĩinĩ wa Isaiah 55 verse number 11, Isaiah 55 mũraini wa 11, kiugo kĩa Ngai gĩtigacokerera Ngai gĩtahingĩte muoroto na gĩtũmi kĩrĩa kĩarĩ kĩario na nĩ kĩahingia. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu we ũkerora uge mũthenya ũmwe mweri 11 nĩguo wagĩire hinya wa gũciara. Nama nĩ mũgaririkana na Kezia nĩ Ngai atĩ nĩ twagĩa na hinya wa gũciara. Gũtirĩ ũndũ ta Kameme harĩa Ngai ekũmĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu hinya wa gũciara nginya station ingĩ njerũ kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu hinya wa gũciara. Ũguo nĩguo turauga. Glory to God. Hello Pastor Peter Kamau, gwatanĩro ya Victorious Lord Seekers Ministry. Yes, ũkĩenda gũtuona twĩ harĩa Nairobi Abbey Hotel harĩa Rũthuri Avenue Gaberoni Road harĩa hetagwo mũkawa wĩtagwo kana Kenya mpya harĩa irakuagĩra tene harĩa Married Dishes opposite nyũmba ĩ hau. Mahe namba nĩgetha no ũhote gũtarĩria mũndũ na sawa. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 433 271. Jokera rĩngĩ 0722 433 271. Kabisa. Thank you so much mchungaji. Hinya wa gũciara twamũkĩra. Mũrogoto Martin wa Janet. Pokea nguvu ya kuzaa. Mũrogoto Peter wa Goigwa, Captain Ben, mũrogoto Nguro wa Thika, mũrogoto Mary Michael rorio twathoma ibuku rĩrĩkũ nĩ Isaia 37.